Tariki 20 mweri twerekeire niguo mambura ma mashujaa magatabanĩrio kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩharo-inĩ kĩa Wanguru mwena wa Mwea, kuria namba nene ya ageni matanyĩtwo gũgacera kaunti-inĩ ĩno o rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere kũng'ethanĩra na kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19. Mĩhang'o ya ũheani wa njanjo cia COVID-19 kaunti-inĩ ya Kirinyaga no irathiĩ na mbere, ĩndĩ citiganĩte, mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria na njĩra nene kwamũkĩra. Gavana wa kaunti ĩno Anne Mũmbi Waigũrũ nĩahoete ministry ya ũgima wa mwĩrĩ thirikari nene kũheana njanjo cia COVID-19 100,000 kũrĩ kaunti ya Kirinyaga nĩguo kũhe aikari hinya wa kũrũa na mũrimũ ũyũ mbere ya mũthĩ wa mashujaa. Tũrongereire center citũ cia vaccination no dawa citũ ti nyingĩ, koguo na tuongereire centers ya kinya 22 ta rĩu twahetwo 8,000 no nĩ ndĩretirie nĩ ũndũ wa mashujaa rĩu gũkorwo na mashujaa no mwaka tuheo 100,000 doses tuonekana nĩ tũgũkinya at least 30% kana 40% ya adults arĩa makinyĩtie miaka 30 gũthiĩ na igũrũ makorwo othe nĩ mathecetwo tũtigatigwo na crisis after mashujaa. Gavana Waigũrũ nĩahithũrĩtie atĩ namba ya mũingĩ ũrĩa ũrabatara njanjo ĩno no ĩrambatĩra, ĩndĩ gũtirĩ na njanjo cia kũigana, akiuga atĩ muoroto wa thirikari yake nĩ gũtigĩrĩra atĩ gũkinyĩria tarĩki 20 nĩ magakorwo maheanĩte njanjo kũrĩ gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa aikari a kaunti ĩno. Ĩkĩra mask nĩ ũndũ mũrimũ ũyũ ndũramenyeka, ndũngĩmenya nũ wĩnaguo, ndũngĩmenya kũrĩa ũkũũnyitĩra, na tũroraga namba ona tũgĩ aragia cia mashujaa na tũrona namba citũ cia mochari twarora nĩ ithiĩte 3 times igathiĩ igũrũ, koguo nĩ kuonekana kwĩna thĩna twĩnaguo. Waigũrũ nĩongereire atĩ namba ya andũ arĩa marakua kuma na mũrimũ ũyũ no ĩrambatĩra, na ũguo kũrĩ na bata mũnene wa kũheana njanjo, amu kaunti ĩno nĩ ĩharĩirie gũgatabania mambura ma mashujaa, rĩu akĩhinyĩrĩria mũingĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya kũrũa na mũrimũ wa COVID-19. Oho nĩaikĩtie rĩtana kũrĩ atongoria othe kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũgĩa na ũrũmwe nĩguo makanyita ũgeni mũtongoria wa bũrũri na kuonania mbica njega kũrĩ ageni arĩa magacera kaunti-inĩ ĩno. Atongoria othe a Kirinyaga na aikari othe a Kirinyaga magakorwo na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire wa gũkua event ya international tayo. Twĩhe gĩtĩo ta andũ a Kirinyaga na tuhe mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo gĩake na tuhe atongoria arĩa magoka nĩ ũndũ magoka nginya arĩa ma president maumĩte na nja to atongoria a Kenya. Waigũrũ arĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa kũhurũkia ũrĩa ũrarĩ mũikari gĩtĩ wa kanjũ ya athuri ya Kirinyaga ndagĩtarĩ Bishop Cyrus Gĩthaka mwena wa Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.